Tũthiĩ page 3. Page na thiri, ũhoro ũcio nĩ wamakia, nĩkĩ kũrathiĩ? Thirikari nĩ ĩraugire cukuru 348 cia boarding ihingwo, na thukuru ici nyingĩ ciacio wa gĩthĩnji cio gũkũ Nairobi kana Gĩkũyũ-inĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo itikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire cia kũgitĩra ciana ciĩ thukuru. Nĩ ũraririkana nĩ kwĩrĩka kũgĩa mũtino mũru mũno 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 kwendo mwena wa Nyĩrĩ? Kũrĩa Hillside Darasha Academy. Kwarĩ mweri 5 mweri wa 9, hĩndĩ ĩrĩa ciana ciakuire nĩ ũndũ wa mwaki. Ciana 21. Tareke ngũhutĩrie cukuru iria itũkuhĩrĩirie cihingĩtwo. Twambĩtie na Kiambu. Kiambu kwĩna Cor Maria School, Karũgũrũ Technical Academy, Viola Quality School, De Paul Austin School, Wapa Academy, Kabete Nazarene, St John, Kijabe Integrity, Mitero Silver Spring Academy, Tumaini la Watoto School, Palas, Paselema, Pas, Paklema School, na Day Spring Academy, citirikoragwo ci cia boarding. Kirinyaga? Kwĩna Freds Grammar na Shirikisho Academy. Kaunti ya Murang'a, cukuru iria ciragiririo gũkorwo ciĩ boarding, twĩna Bright Star Academy, kwĩna Elise Junior, Solace Site Academy, kwĩna Mathareinĩ na St John's Makuyu. Nyandarua kwanyu, kwĩna Mawingo Primary, Satima Academy na Apostles Barnabas Academy. Icio nĩcio thukuru iria ci kaunti iria itũkuhĩrĩirie ciratuĩkire hingo, no reke tũthome cia Nairobi. Ĩ, Nairobi. Nairobi na nĩ nyingĩ, no nĩ tũgũgĩcithoma ciothe. Cukuru cia boarding iria iratuĩkire hingwo itiga gũkorwo ciĩ boarding. Ithĩ nĩ tiguo? Ho ĩtagwo Visa Oshol School. Ĩyo na nĩ ngumo ĩ. Ĩ, Thika Road Academy, Rudan Junior School, Jonathan Glog Academy, St Anne Pre and Primary Catholic, ACK Good Samaritan, St Hannah's Primary and Junior School, St Elizabeth Academy, haya, Life Spring Christian Academy, Don Bosco Primary School, Melissa Academy, New Junior Campus Academy, Epren Academy, Joy Garden Academy, Rofinfield Junior School Limited, Kings Academy, Rockfields Junior School, St Benedict's Primary, Happyland Academy, Mary Immaculate Education Complex, Wanja and Kim Comprehensive School, St Matthews Learning Center, Nyawai Academy, Jasper, Nyawai, oh, Jasper, Nyawai, Akima Springs Junior Schools, Little Wonders Wonder School, Green River Learning Center, St Mary Ruaraka School, nginya ĩno St Mary na nĩguo ĩhĩtũkaga, Mountain View School, Mirema School, Kasarani Group of Schools, Solidarity Mixed and Boarding, Day and Boarding, Greenview Schools Kamulu, Brookshine Schools. Ici nĩ thukuru nene. Brookshine ithe nĩ njũĩ harĩa rĩrĩ. Ndĩrĩ harĩa thome. Ĩ, aca, Brookshine Garden. ngwĩciria ĩkoragwo rĩrĩ na harĩa Kamuru. Oh. Haya, Graceland Christian School, Dadas Community Center, Lepic School, Riruta Central School, National Hidden Talents Academy, Charo Academy, Patmos Academy, Lakeview Vinrose Academy, MCDC School, St Anne's Preparatory School, Stellam, nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Stellam Elite School, Jasper Josper Josper Academy Junior Academy, Grand Mark School, Blue Hills Academy, Jagiet Annex Academy. Gathsam School. Icio nĩ imwe cia thukuru cia gũkũ Nairobi iria iratuĩkire hingwo citiga gũkorwo ciĩ boarding nĩ tondũ wa ũgitĩri wa ciana. Aya. Theca page 6. Page 6 nĩ hondĩ. Kwĩ mũmbunge wĩtagwo Rũkũ. Rũkũ nĩ ndamuona, akoragwo e wa Mbere North. Rũkũ arokĩte na ũhoro ĩ atĩ